chokio mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ wa 2018 he muthuri wetagwo Douglas Ndegwa nĩ athire kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtumaga iratũ itũũra-inĩ rĩa kwao kũrĩa Mĩnĩnga ikĩrĩta mũciĩ wa Naikuru na akĩmũtwarĩra iratũ pair 4 kĩmwe kĩarĩ gĩake icio ingĩ ithatũ ciarĩ cia ciana ciake makĩiguithanĩria. Ndegwa nĩ ekũrĩha ciringi 180 nĩ ũndũ wa gũtumĩrwo iratũ. Mũciri nĩwe watumaga iratũ ũretwo Patrick na akĩrĩkia gũtuma iratũ magĩcoka makĩrana mathiĩ gacenta ka hau ha warute mbeca mũnengere. Makinya Ndegwa handũ ha gũthiĩ kũruta mbeca arĩhane athire kwa mũratawe nyũmba agĩikara agĩcoka akiuma agĩkora mũciri amwetereire oro hau nja na agĩcoka akĩrega kũmũrĩha. Makĩambĩrĩria ngarari na mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa agĩcoka nyũmba kwa mũratawe akiuma na kahiũ agĩthecanga mũciri tũhiũ twanda na agĩcoka akiuma. Mũciri nĩ kũrerĩkana nĩ atwarirwo thibitarĩ agĩthĩnjwo nda thutha wa thikũ 12 nĩ atwaririo nĩ nguraro na agĩcoka agĩkua. Ndegwa nĩ acokire akĩnyitwo na agĩkinyio igoti-inĩ rĩa kũrĩa mũciĩ wa Naikuru na akĩrega mahĩtia mwaka wa 2018 kũrĩ Julai, no nĩ aracokire mũico kũnyitĩkana na mahĩtia thutha wa ũtuĩria ũrĩa wekirwo mwĩrĩ-inĩ wa mũciri kuonania akuire thutha wa gũthecangwo na kahiũ. Rĩu nĩ arohirwo kĩoho kĩa mĩaka 10 njera nĩ mũcirithania wĩtagwo Nangea o igũrũ rĩa ciringi 180 cia gũtumĩrwo kĩratũ akĩrega kũrĩha. Nayo famĩlĩ ya Olenti Mama ciana ciake nĩ ithiĩte igoti-inĩ makĩgiria mũndũ ũrĩa ũrandĩka ibuku rĩmwĩgiĩ akorwo akĩrĩcabithia. Shesheni hakuhĩ nawe.